Thursday kwena memorial na nitugakorwo tukinyitanira nawe na kumaira nitukwenda tukinyitanira nawe mucemanio-ini na aria mukwata kuthie kunyitira ndani wa Mariamu ni wega muno. U ni brother na nitwendanite muno. Ona eno munyitire na we wendete muruithe itocio, wendete family yao, araniria nake. Ona no mwariria na beno ya 0705 499200. Ugera kwarariria na Reverend ndani wa Mariamu ni 0705 499 200 ukimuhe pole ya gutigwo ni mamu wao. Guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri. Ngona mundu witwo Sami Wandara matwi hamwe nake, mundu witwo Samki ario haha thutha, nake mundu witwo Bro wa Base ndakihaririirie, ona mundu twitaga The Teacher Mwangi baba yao na keyboard haha uguo, na kona ndungata ya Ngai ire gutuhingurira ithaa riri haririirie muno muno muno. Gwirago kwao niwe mukuhi oyo kwao niwe mukuhi. Rĩu wona ũraihu ũcio rĩ, ũnjĩre atiriri aikorwo kwao niwe mukuhi rĩ, matiethaga tura thituru magiaka aikorwo kwao niwe mukuhi rĩ, na muthuri ũyũ nĩakũrĩte mũno kũrĩa Gatundu. Ndĩracokia ngatho nĩ tondũ mũhunjia wothe twarehe haha nocio nĩguo wendi witũ thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, gũkũria ahunjia mahunjia ũhoro wa Ngai. Tondu ona irahu citikire nyingi na ithu tungikihingura makanitha maingi thiini wa tabariri ino ya kigoco gia Kameme ri, tukona makanitha maingi ri, ahunjia magoka ha makahingura makanitha tukaiguaga wega ati makaiga tigane Kameme TV ashirika aya tutingiona gwa kunywa, ashirika aya tutingiona gwa kunywa. Ngai arokigocwo Pastor Hilary Wisdom ndiramwona haha na kanitha wake ni ukurite muno kuria Gatundu. Ngai aromurathima na mwike maundu mega. Twine rwimbo rumwe nigetha nake Pastor Hilary Wisdom akorwo agiuka haha kanitha wa Wonders Tabernacle. Mundu gwitwo Mwangi ni ruriku urenda twine? Yamararia moko makwa ndawoceretwo riakuwe mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩguo ciume na ũtugi waku ũrĩũkinyanĩria ndũkuwe. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbiwe, ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire, andũ mariganĩirio ngoro hamwe Ngai. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Matigacoke kũhũra
kuja ndo matikaonoke Inarira mamotaga mbona ikakingura Mirango moimeneta nduri mwega Inakusa mwanga nito ndundi wa mwonyuti Wambiriga kore yakwa Indira wetareiga Inarira mabigani yokora wamba Yeye nindakubosha nito nduri mwega Asante sana. Thank you very much. Luego. Asante sana. Wewe. Ni muda wa Sunday. Sunday jaga.
Kianungu village kuria Mwea, Kianungu village kuria Mwea, turugamiriro ni former PPO Kifuchi, muthuri ucio wa mwigi wake gwetwo former wira uria arutaga guku Nairobi ni wira munene muno wa gutuhe security, uguo na kuga ona thaici twina security nene muno toro mundu ti kuga twika former ate ni ahuruka uguo Kifuchi muthuri ucio agitwirorera Ururia we thayo na gutire mundu ngituinainia no atuma ne waigue warehega thina hafu njo no gathimo kamwe aige hau uguo hau rugongo hena police station ye hau murehe na hau coke mundehere na haha village ino ndi asante sana ona muruto mushiri wa kuma kuria Dubai ni kwa ratirorera mwana wa Dubai thank you inyuothe ngeyero murathima na mwike maundu megona makirathimo arothe maraturira kura nenda-ini cio kinyaniria tucietaga Facebook karibuni sana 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 ngai witwaro murathima na mwike maundu mega turamukira message nyingi muno kwi namba ya 21182 na ndage kuririkania teitha riri rikinikirira nigetha hade tha inyanya kwi mundu mwe gukumbura 300 na ngumbura andu 20 o mundu 2020 andu akwa kuria iguru no kwamukira maramukira message nyingi si andu othe maratuma kugeria munyaka uyu wa baby number ya 919155 we onaegeria munyaka uyu we baby number ya 919155 ihenya nigetha ndeka citigarite ci hande tha inyanya ngoro gigukumbura ciringi 300 na bonathi ya ciringi 20 guku ni gwa Kameme TV muthingi wa rwe muthenya wa Sunday na umuthi ni mweri 21 tutigitie Sunday imwe nigetha tuthie mweri wa Juni witikie ngai ni ngai ngai etagwo ngai na ngai ni kihoti na ndireciria Sunday ino ne tugakorwo haha bado agakorwo twi Juni bado odega kwekinyite oga kwetigitie twatigie mwe mweri wa Juni ndira no mweri wa Juni bado ni ora umisi muno to tugakorwo kure Zambezi mweri igiri yes andu othe Zambezi kuria muke na twarafa na gwakorwo kwi utuku ni utuku ni mutuku wa kesha mitambo no tukamioya tumitware kuria Zambezi kanitha witagwo Apostolic Heroes Faith kwa Reverend Joyce Peter ikyo ndira misi mweri ucio haya ngoririkania teitha riri naryo rikiinikirira andu aria masupportaga Martin wa Janet ministry no yake aria moigaga nino nyende go support mukuri no uratwirorera mukuri no ndirorera uri wina yeru uria riu ri aikorwo no wende kuni support tia kundumira kindu ngwira kandathi kamwe ina gacai gacai kwanyu kaima mbeca cigana aigana ba 10 oria kaimaga o haria buroti yanyu cai umaga ate ndike ngori kana 20 kana 10 kana 50 kana 200 wana kuri cai wa ngiri wana kuri cai wa ngiri igiri niki muramaka aya ona wa ithano wa 10 tiga guthaka riu korarigane buroti iriku korarigane buroti ande itura ririku na wiku riu cai no cai no beinio patane buroti aha riu andu menda go support Martin wa Janet no ndimere no guthii thiini wa thimu-ini yaku ugekira rugambi ruritagwo ihinda riega wekira rugambi ru arata aku mekuigua rukeina thiini wa thimu-ini yaku itasikiza nigetha arata aku magakigua thimu yaku riragamba tu iragamba kaundu kega iraina rwimbo rugaga gakorwo na ihinda riega tukiaraniria na Jesu eokorera muoyo ajikire thumbi mutwe maithori nienda narira makagirio muthenya ucio ina irumiria ndana rumo naririo muthenya ucio arataku makaiguaga wega fiu rwimbo ruu rukiina thiini wa thimu-ini yaku ukuhinya *811*335# ukuhinya *811*335# mwerekera wakwa kuonererie nawe ugwikira wi wa mbere kana wa keri kana wa gatatu ningugwikiria credit ya ciringi 1000 andu 10 uguo harakisha ko wina thimu yaku uhihinye ucoke ujikirie message yu kwi namba ya 0723 3288446 kwikiria credit ya ciringi 1000 mwerekera wakwa monererie tucokererie na ithaa riri ya muhunjia muthenya ndiriragiria wa ucoka kwa mwathani tukarehwo motungata we akuita muromo-ini riu no
no wigwatire rwimbo ruru rwa Martin wa Janet. Ihinda riega rwita skiza ya thimo yaku. Urabatara kuoya thimo yaku ohinye star 811 star 335 hash. Oya thimo yaku hinya star 811 star 335 hash. Wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet. Ihinda riega rwita skiza ya thimo yaku. Thank you very much. Na he muthuri ungi uratwirorera muno onake ni wakiri Professor Wakiri Kifisho na ni PhD QBE icio ciothe ni degree iria hetwo ndari itharu uyu HSC IT AGIP ucio no akuohere gwa kwinyumba ucio nake no akuohere gwa kwinyumba ucio no akohere gwa kwinyumba etagwo Paulo Kifisho onake ndari itharu ani mutarani omothe hwaini handu ni muthikagiriria wega muno agakorwo agitutara wega muno. Thank you Professor Wakiri Kifisho, tunakupenda sana baba. Ni uri urutaga wira bururi witu wa Kenya mwega ona wotarani. Haya tutigitire kanini muno nigetha tuko tukiamukira ndungata ya Ngai ndiramenya ni yethagathaga ha hoguo na ni ngwenda kugua microphone yake kana ni njega mutumishi wa Mungu. Yes. Na hivi hanini. Yes. Ni thonde kuo wega. Kwana atia baba? Gutire na uru. Konyu ni kwega. Wega fiu. Uria wagutigire Friday. Kora ndatigire kura Friday. Kwagirite wega muno. Wongerere no handu wongerere ya muhunjia my brother. Ongerere ya muhunjia boost ya muhunjia. Yes. Uria watigire kuria Friday. Watigire gwikwega muno. Niguo. Riu umuthi. Gugwakanaga mwaki. Umuthi. Muthenya wa Friday no yegomere niki kwari. Yes. Muthenya wa Friday ni twari na altar dedication na prophetic visit ya Reverend Vito, Reverend Victor Gabriel Nganga, Wonders Tabernacle Church hapa Loiro. Hau niho headquarter na niga kihingura branch kuria Gatondo town. Na tondu twindugu nawe. Niguo. Ukinjira ni uguka. Na ngiuka ngikurehera pastor Tito wa Bethi. Ugicoka ukindehera mutumishi. Na tukinywaga cai. Na mukinywaga cai. Na tukiria mandathi. Na mukiri ni mwarire mandathi. Tugitiga mburi ithatu cia utwo mwiri na hau nja tukiuga ino mburi tukumiria Sunday Ngai arogoco. Kana wagiturehera ciero igire kana ithatu. No ni sawa. Cio ni tukwaria baadaye. Niguo. Riu ri. Yes. Umuthi ni Sunday. Yes. Na ni Sunday ya kirathimo. Niguo. Na ni njui kwi mundu utanagithie kanitha. Niguo. Na kwi mundu ungi uthire. Yes. Na kwi mundu ungi wikaire hau ni tondu wa maundu matiganite. Niguo. Itha ni kigongona kiho kiramuthinia na ndaramenya. Itha he mathina maramuthinia na ndaremenya. He ungi ni aramenya no ndoi agika atia. Nikio heanaga ndagika nini muno Sunday. Yes. Nigetha mundu ucio tukamuhe muoyo na mwihoko. Amen. Karibu sana. Asante sana Martin wa Janet. Yes. Na muy very smart. Ni Ngai. Na ni muraja kamuno. Ni riri wa. Ona yewo kawe smart. Thegio muno. Uraigure ni roka kameme. Watinda babu. Ira watinda babu. Uraga guo bathi ugethaga tai. Na woka na kanyamu wa machithia haha. Yes. No kau wakirikia nako kinjokeria. Ni kana ndatigire Friday. Niguo. Amen. Karibu sana. Thegio muno. Tuoka na andu mandehe ginya magi. Ndona ginya magi N. Haha. Magi N ni twaine miaka miingi. Ni guthie koyaka history. Miaka ya Martin wa Janet na magi N. Wow. Ni hau ni ekuhera ngari ni. Yes. Thegio muno ni undu wa kanya gaka. Ni tondu hena kigo Ngai ahete na ndirenda kwaria muthenya wa muthi Martin ati ni kuri Ngai uceragira andu na mawira. Amen. Oguo tu. Ni kuri Ngai uceragira andu na mawira. Oh my. Na mawira makome mithemba itatu. Wira wa mbere ni wira ukoragwo thiini wa Bible. Okay. Ati ukaigua ni kwari mundu wetagwo Joseph. Wari na kioneki, wari na kiroto, ageikio irima-ine ni brother ciake, ageikio njera na hau cio wari wira. No ndumwe ni atiriri, muthenya omwe njera ri, muthenya uyu ungi ri agituika prime minister. Wow. Ucio ni wira wa scripture. Uramini ati no ukorwo wi thina-ine muno, no rucio wikore wi mundu ungi.
nĩ kũrĩ na ũira mũthemba wa kerĩ na nĩ maũira marĩa ũiguaga na andũ angĩ ũgakorwo kwĩna andũ ũĩ magereire thĩna mũingĩ mũno no ũmũthĩ ũyũ nĩ arathime mũndũ mwahoyaga lift nake ũmũthĩ ũyũ nĩwe ũgũkuaga mũndũ wathiaga kũndũ kũnene magũrũ no ũmũthĩ etwaraga na ngari yake ũcio nĩ ũira ũiguaga kũrĩ andũ angĩ ũira wa gatatũ nĩ ũira waku we mwenyewe gũgakorwo atĩ he hĩndĩ ũngĩekĩrire kĩratũ mwaka ũtegũcenjia he hĩndĩ ũngĩekĩrire kĩgoti mwaka ũtegũcenjia he hĩndĩ nyũmba ĩngĩahingirwo na rĩu ndĩhingagwo ũcio nĩ ũira waku mwenyewe koguo kũngĩkorwo ũngĩe na hinya nĩ atĩ nĩ kũrĩ na ũira ũkoragwo thĩinĩ wa Bible no wĩtĩkie ũira ũcio nĩ kũrĩ ũira ũkoragwo na andũ waiguire mekĩ no wĩtĩkie ũira ũcio na nĩ kũrĩ ũira waku mwenyewe atĩ harĩa ũrĩ tiho wambirie we mwenyewe na ndĩrenda kuga nĩ kũrĩ Ngai ũceragĩra andũ na maũira na ngĩrĩkia kũhunjia kĩhunjio gĩkĩ nĩ kũrĩ andũ megũcererwo nĩ maũira nĩ Ngai nĩ tondũ kwĩ mĩrango ĩkũhingũka nĩ tondũ kwĩ njĩra cikũhingũka nĩ tondũ kwĩ andũ mekuona wega harĩa wĩkorire rũcinĩ ngiuga nĩ kũrĩkia kĩhunjio gĩkĩ ũgũkora wĩ handũ hangĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa maũira Martin wa Janet niĩ ndĩ ũira mwenyewe atĩ angĩkorwo nĩ niĩ ndĩrahunjia haha I am a living testimony mũndũ ũtangĩonire kĩndũ gĩa kũrĩa mũndũ wahingagĩrwo nyũmba mũndũ wonaga mathĩna niĩ nĩ survivĩte na thirĩ wa thimũ mĩaka 2 ndĩhĩte nyũmba yakwa na thirĩ wa rũni wa thimũ 2 years we mwene ndahikanio ũguo ũcio nĩ ũira tondũ ndĩrenda kwĩra mũndũ ũrathikĩrĩria atĩ no ranjĩndorera gũtiramakania rĩngĩ kana nĩ mathirĩ magũtengeretie mũhunjia ũyũ ũrakũhunjĩria thaa ici-rĩ he hĩndĩ asurvivire na mathirĩ mĩaka 2 no ũmũthĩ ũyũ nĩ ndariganĩirwo mathirĩ nĩkĩ nĩ tondũ Ngai wakwa nĩ anjereire na ũira Bwana asifiwe na ndĩrenda tũrongere thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 8 Luka 8 he mũtumia wacereirwo na ũira mũtũrĩre wake ũgĩcenjia ni ũgũcenjia Luka 8:43 ũkuga atĩa ĩraiga atĩrĩrĩ ana meha nĩ megũcenjerio mĩtũrĩre gũtirĩ mũndũ ũtekũinũka na ũira mũthenya wa ũmũthĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ acio-rĩ nĩ harĩ na mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12 na gũtirĩ ndagĩtarĩ ona ũmwe wahotete kũmũhonia nake mũtumia ũcio akiuma Jesu na thutha akĩhutia gĩcũrĩ kĩa nguo yake na ihinda o rĩu agĩtiga kura thakame nake Jesu akĩũria atĩrĩ nũ ũcio wahutia rĩrĩa andũ othe makanire Petro akĩmwĩra atĩrĩ Mwathani andũ magũthiũrũrũkĩirie na mĩena yothe magĩkũhatĩkaga no Jesu akiuga atĩrĩrĩ no nĩ harĩ mũndũ wahutia nĩ ũndũ nĩ ndaigua ngiumwo nĩ hinya na rĩrĩa mũtumia ũcio onire atĩ nĩ amenyeka agĩũka akĩinainaga akĩigũithia mbere yake akiumbũra mbere ya andũ othe kĩrĩa gĩatũmĩte amũhutie na ũrĩa ahonirio o rĩmwe ũcio nĩ ũira kũhonio o rĩmwe nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ mwarĩ ũyũ wĩtĩkio waku nĩguo watũma ũhone thiĩ na thayũ ndĩrenda kwaria ũhoro wa Ngai ũceragĩra andũ na maũira haha nĩ kũrĩ na mũtumia wairaga thakame mĩaka 12 ndagĩtarĩ nĩ mageretie kũmũhonia makaremwo nĩ ageretie gwetha ũteithio akaremwo no mũthenya ũmwe nĩ aiguire atĩ Jesu nĩ arahotũka hĩndĩ ĩrĩa athiaga kwa Jairo nĩgetha akahonie kairĩtu gake no nĩ tondũ nĩ kwarĩ na mũhatĩkano mũingĩ-rĩ mũtumia ũyũ akiuga atĩrĩrĩ ingĩhutia gĩcũrĩ kĩa Jesu niĩ nĩ njũĩ no hone na rĩrĩa ahutirie gĩcũrĩ kĩa Jesu mũtumia ũcio agĩtuĩka wa kũhona ũndũ wa mbere ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ũira ũkiragia thũ Ngai angĩgũcerera na ũira amekagicua thũ nĩ ciakira nĩ kũrĩ andũ maragia ndeto cia mũtumia ũyũ nĩ kũrĩ andũ mathekagĩrĩra mũtumia ũyũ nĩ kũrĩ andũ monanagĩrĩria mũtumia ũyũ atĩ mũtumia ũyũ atũraga iraga thakame na hĩndĩ ĩrĩa yothe ũraira thakame-rĩ ndũikaraga gatagatĩ-inĩ ka andũ hĩndĩ yothe wairaga thakame-rĩ ndũngĩetirwo iruga hĩndĩ yothe ũraira thakame-rĩ ndũngĩikarire nginya hamwe na andũ anyu koguo rĩrĩa kwagĩa na mitini-rĩ ũrĩa wekagwo-rĩ mũtumia ũyũ atigagwo handũ wika
no riria acemanirie na Jesu akihutia gicuri kia Jesu mandiko maraiga agitiga kura thakame oro hau ni kuri uira Ngai angikuringira tho ciaku cituike cia gukira ni kuri uira Ngai angikuringira aria maguthekagirira matuike agukira uguo niguo gwekekire he Hana na Penina. Penina aturaga njororagia Hana no riria Ngai aheire Hana kana Ngai agekiria Penina forever. Renda kuga thiini wa ritwa ria Jesu mundu wothe uranjindorera thiini wa kameme ni kuri na tho cianyu cigukirio ni cigukirio forever na gutire hindi cikaria thiini wa ritwa ria Jesu itikarie wira ukiragia tho cia mundu wira ukiragia tho cia mundu niguo Ngai Joseph akirathimwo ni Ngai tho ciake ciare brother ciake makamuikia nginya irima-ini brother no muthenya omwe agikora prime minister tho ciake ciare brother yake uguo ni kuga ona mundu muciaranirwo ni mandiko no atuike thu ona ni mandiko maigite nginya ona ringi ona uria mukomaga nake onake ndukamwihoke ona ndukamuhe thiri no ciaku ciothe tondu tho ciaku no cikirio ni uira my God na ndoka kuga thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri andu matindikitwo ni mathiri ona ni marutirwo ciama ni kuri matindikitwo ni maundu manene ona matiaragirirwo ni andu ona muno kuonanio monanagiririo ni andu no ndaiga thiini wa ritwa ria Jesu Ngai arokiria tho cianyu kuma muthenya wa umuthe thiini wa ritwa ria Jesu ni ikire Ngai agekiria tho cia mutumia uyu wairaga aturaga wika aturaga ethikiire aturaga atekwaririo ni mundu aturaga ena ruo aturaga agiekaga no riria hutirie gicuri kia Jesu my God mwandiko maiga nayo thakame igitiga guitika agitumwo oro hau ndenda kumura kwi Ngai ungituma muthenya ukie uri utareciria muini wa rwimbo rainire araiga atiriri na githe to muthenya umwe Ngai agika kiundu Ngai agika kiundu uthie tu another level ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu we ukoretwo utari na mwana na ukoretwo ukiaririrwo ukoretwo ukionaniririo we ukoretwo utari na wira na ugeretie kuhoya andu mbeca makaiga ni uramagia ndoka kuga ndungata ya Ngai wira ucio waku riu utuike wa gukinyira ukirie tho ciaku thiini wa ritwa ria Jesu Ngai in the mighty name of Jesus tho ni igukira wira uria ukiragia tho Ngai cirokira gukire muiretu haha uraririrwo ndari ahika ma ona kwiragwo ni agaga anake ni gwitia uyu ni etiire reke inde mwire andu a Ngai turagaragiririo o we urerwo guo no we ugakuona ri njiro ni igakira na kwarwo macuka ukio mekite na o kuga cikihura honi ukio magaithitio cinde igicokaga na thutha na ni ngari cia hinya ucoke uhingurirwo haha iguru hindi yo thu itihotaga kwaria we guoko gwaku iguru my God uge o niguo Ngai ekaga kuri aria endete kuri aria ciragia kuri aria romboyagia mundu wothe uconorithitio ni andu ndita ndungata ya Ngai ndaiga murokiririo tho cianyu ni wira uria Ngai ekumuhe kwambiriria riu thaa ici thiini wa ritwa ria Jesu tho ni igukira haleluya wira ukiragia tho nie ndi haha Ngai amekire sure ni akiria tho ona ndi ni ciakirire Martin wanjarite he mundu woririe atiri mundu wa gwitu andu magioka kanitha akiuria mundu umwe atiriri ati muthia kanitha gatundu wa pastor Hilary riu ni kiigaga riu ucio ni gwe muraihu ri muigua kahujagia na ni wona uria muceke ni mamba kugerekani na uria uhana makosa bakaheana karugano oguo magena kegano ka mwena ni gwe muceke na muraihu ri ni kiigaga na yo cura heana ndeto icio weri yes we mwene ona nyama icio ndari ona nginya ona ndahuana no ni akirire no reke ngwire twire muthenya wa umuthi ucio woragia andu niki magiraga kanitha gatunduri my God ndamekire ciwangira Ngai andirikane anjaramirie mihaka nawe Ngai agiconnect ukinyenda muno ukiambia kuga riu kabogo ucio toikaine niki akonaki ekwambia tiga tundu bururi mugima na nja wa bururi TV-ini ya kameme na kamekishua tondu nindathondekaga post ga kuhunjia kagekira status ya Facebook kagekira WhatsApp magakira kagekira online magakira na ni muthenya umwe ri he station itanoka guku ri station ndari itanoka ino yes
He mundu moririe mwene station yo atiriri. Wandika mukurino. Mukurino ucio ni ati ekuga. Ucio ndegukiguithia ceceni. Ucio ndegumiguithia igweku. Neguo. Reke ngikwire. Yes. Na tondu ndamenyaga atiriri. Ngai eiguru ria mundu ucio araria ri. Iyo ri. Yes. Iyo station ri niyo yatumire nginye haha. Amen. Ni akirire. Neguo. Ona ndaragia. Ni akiririe. Ona no umwe wa aria manoga nginya kwaria cia Ngai. Na reke ngwire. Ni njiraga andu ngamera atiriri. Ungikorwo nduri werwo undu ni Ngai iguru ria mundu. Ndukanarie. Ate? Okorwo nduri werwo undu wa mundu ni Ngai. Akora matire maria. Ndukanarie. Okorwo nduri werwo ni Ngai kabogo ndagathie kunene. Ndukanagerie kwaria. Yoguo. Tondu murathimi wa andu ti andu. Ni Ngai. Murathimi wa andu ni Ngai. Ngai arogutwara. Akameki sure uyu werwo ndahuana uria ahuana. Niwe arionagwo TV-ini. Na ndarehwo riu thaa ici ni ngari ithatu. Ate wana uri cigana? Ithatu. My God. Ucio kabogo ucio. Na ni ngari ndungu. Range Rover Subaru. Cikumite cikurangeirio. Ai. Ndigatagate. Mundu wahingagirwo nyumba. Hai. Mundu wakombaga roni rwa thimu. Ndoiguire ngikwira nigetha reverend. Ine tago Ngai muthemba uria mwega. Ngai andirikane ri. Ndoiguire ngithaka wena. Ngai andirikane ri. Ndoiguire ndoigire atia. Reverend nigetha ngore nigetha njire ni ngatuika muhunjia ri. Twaimite nyumba tene muno na mutumia. Tugathie handu bara. No ndaramenya tutire fea. Riu thikiriria ungi waigire atiriri. Station yo ndari. Wakirehe ikangari ya Kiambu station-ini. Tondu ndakire ikangari ya Kiambu. No ni makirire. Riu ti wacio. Na makiragio forever. Riu thaa ici thikiriria. Ngicoka ikanga. Riu thikiriria Martin wa Janet go Martin Janet HSC. Na ni kuje iminaga atia. Riu ni riuru. Amen. Riu reke ngwire. Riu muthigari akiriona. Ekaga thuruti oguo. Uria werirwo ati warehe ikanga. Ni HSC. Na ni bururi wothe mugima nginya nja ya bururi. Ndaiga Ngai akirie tho ciaku. Amen. Theinie wa ritwa ria Jesu. Niĩ tukiuma nyũmba na mutumia tugithie stage na ndathia kuhunjia kundu gwetagwo Kanyoni kunene muno no mutumia ndaramenya ndire fea atia na hindi iyo ni muritu tugithie tukirugama stage uguo kurituha uguo ni tareria kurituha ni atia tukirugama uguo twarugama uguo ri ngari yokaga ngari mutumia kanjuria atiriri ino akiri Nissan na tutinathie nayo ngamura kuringana uria ngwendete ndungikuo nayo ni ndenda yukere mariro ngari ukuigwa wi na hindi ni bio tari ngamura ni ndona wi muritu ndenda ngari ukuigwa wi comfortable Ngai igokenge ngamwira uguo no ongietagirira ngari comfortable akuirwo ni rori ya maguta tondu ndaikarire uguo ngieterera kirori gigiuka kia maguta nikio ndarugamirie uguo gikirugama bara gatagati na riu eka uguo tondu nduri mbia kaende kindu na ni ndirathie kuhunjia ndukariganirwo no tukikuo ni rorio no na ndiakinyaga haria twahunjagia no ni undu wa tha cia Ngai igitukinyia o kabogo ucio wakuirwo na mutumia wake ni rorio niwe warehwo ni ngari haciumanite thutha Ngai arokinyia theinie wa ritwa ria Jesu ni kuri Ngai matu-ini ukiragia tho cia mundu waiga ndugathie kunene tha ici ni uguthie kunene theinie wa ritwa ria Jesu riu rira tuhoe na tukirie thu iria thu iria ciaragia uru wa mundu na iria ciendete tu mundu agithira niguo na andu meha magoka kuruta wira ngwira atiriri ukahunjia kinini magakumisi riu ndo ndakiona nginya riu point iyo ni imwe ngwira ukahunjia ndukanahunjie kinene tondu megutura maiga no wahunjirie reke hau nona wira nona hau wira wake wagukiria thu bas tamahenaba amen hallelujah mwiroreri wa Kameme TV thengio muno ni kunjindorera namba ciakwa cia thimu ni 0707 172 075 cokera ringi 0707 172 075
ngoragwo harĩa Gatũndũ town na kanitha wa Wonders Tabernacle Church. Second kutuhoera. Reke tũhoe nĩgetha kuma ũmũthĩ thũ ciaku ikire. Amen. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ twakwenda na nĩ twagũkumia nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Jehova Ngai mũtumia ũyũ airaga thakame. Mĩaka 12 Mwathani. Agĩkorwo atigĩtwo wika. Agĩkorwo Jehova gũtirĩ na mũndũ ũramwarĩria. Kana gũtirĩ mũndũ Ngai witũ maraikarania. No kwaranĩrio aranĩrio nĩ andũ arĩa angĩ. No mũthenya ũmwe ũgĩkinya Jehova Ngai. Ũkĩmũhonia Ngai kura thakame ĩyo. Ũgĩkiria thũ ciake Mwathani. Arĩa maigaga atũrage mũrũaru makĩambia kũmwĩta mũrathime. Nĩ kũrĩ andũ maranjĩndorera Mwathani me handũ kona-inĩ nĩ kũhatĩkwo nĩ maũndũ. He andũ Jehova Ngai mahũthĩtio. He andũ mathonekaga matarathiĩ hanene. No nĩ ndahoya ndĩta ndungata yaku. Ũmahe ũira Mwathani. Ũgũkiria thũ ciao na cikire forever thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa wakiririe Penina. Ndaiga Jehova ũkirie thũ cia andũ aya katika jina la Yesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaona twacokia ngatho. Haya, Ngai akũrathime. Amen. Na wĩke maũndũ mega. Amen. Haya, asante sana, Ngai mũrathima na mwĩke maũndũ mega na ũgeithia andũ wakinya kũrĩa Gatũndũ. Yes. Na wageithio nĩ my director. Amen. Etagwo Karanja. Mũgeithie mũno. Nĩ akwendete mũno. Yes. Na aranjĩra nĩ wa mwaka. Amen. Na he handũ wa mũguna. Nĩguo. Nĩ mũgũcemania nake o gũkũ. Aha. He kũndũ nake angĩgwĩta. Amen. Asante. Wow. Thank you. Rĩu rĩ mũhotani wa ithaa rĩrĩ ehoka na tũrũge ithaa. Haya, jikiria na haha agĩkorwo arĩ ho nĩgetha akonifirm kana ena mbia akorwo ndaranyitikana no tũmwethe ithaa rĩu rĩngĩ twarũga ithaa na paybill number nĩyo ĩ thĩinĩ wa screen-inĩ yaku ya 919155. Paybill number nĩyo ĩ thĩinĩ wa screen-inĩ yaku ya 919155. Account nĩ K na ninga gwĩkĩria 300 na bonus ya 20,20. Ndikiũĩ kana airline-inĩ kana ndaronekana tũrũge ithaa my brother tũgĩcokererie kana nĩ atĩ ũkona. Haya, nĩ aranyitikana 919155. Mũhotani nĩwe tũrethana nake ndagĩka ĩyo. Ona ithaa rĩrĩ rĩngĩ na mũhotani ũmwe na ithaa rĩu rĩngĩ na andũ 20 o mũndũ 2020. Ndikiũĩ kana nĩ arĩkĩtie kuonekana. Haya, baby number ithaa rĩu rĩngĩ ũgerie mũnyaka tũgĩcokereria nĩgetha ũtuĩke mũhotani na ũgĩe mbeca. Etagwo Dominic Kamau, ũcio nĩwe mũhotani witũ. Dominic Kamau nĩ arethwo na nĩo nake na ndaranyitĩkana. Namba yake nĩyo 0719 mũico nĩ 512. 0719 hau mũico. Ũcio nĩwe mũhotani na nĩ ũgwethana nake tũngĩmũnyita nĩ wega. Thank you Magieni, thank you nĩ ũndũ wa kũrehe mũhunjia na arĩa othe mũgũkĩte. Magieni he rwĩmbo nyendete rwakirugaga atĩrĩrĩ, Ngai ndacenjagia no mũndũ nĩ acenjagia. Andũ maikara magĩcenjagia na macenjagia na imera mũndũ na akariganĩrwo. No Ngai ndekaga atĩa? Rĩu nĩ rũrutagĩra ũira. Tũthiĩ burĩki, Ngai aramũrathima. Ina gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩngũgĩa rũtha na mũthamaki. Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni hũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mũroreri wa Kameme TV. Rĩu no wamũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa 1:1 wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa PAN. Na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ ũrabatara gũscan TV yaku. Ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hello,
maritwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor-Njuguna nĩ yambĩrĩirie gĩikaro gĩa ciana gĩtagwo Eloi Children's Home. Twĩna ciana 36 tũkera Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana. Ti kawaida kũririkanwo no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo, nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo, na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga, makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ, kũhe andũ hinya, koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Hakuna feeling kama coming home to your family na DSTV Compact. Hapa unaweza feel the warmth na connection ya family time. Na feel happiness with laughter and learning. Na feel passion with juicy novellas. Na feel adrenaline with the greatest sporting action. Na feel proud with epic Kenyan stories. Na feel entertained with the latest and the greatest. Nothing beats that feeling. Na feel home with DSTV Compact. Tumeshukuru sana kwa wao wageni wa Lotto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelewa na watu wengine kama sisi wajane. Tumeshukuru, Mungu ambariki na amzidishe uwe upendo na kwingine mnaenda, na tumemkaribisha tena na tena na tena. Lotto Foundation, tumemshukuru. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Umako niki bago ni gukora ukinyite guku thainya ngeithiaga ndangari ndike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanwa kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amucerana kora we naguo we niki wona ni ndeka ona fatira ukora wikirite marinda we ongirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndui iyo gota ucio mukorago naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ruake ndaguteithie naki ni ndioe no mekire ugucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia that's nice kawagecheza no no ageria we moru that 20 Simon Wow, thank you. Ndio ndo wako hamwe na ithuĩ itharĩ nĩ rĩa kerĩ na nĩ rĩa kũrĩkĩria tabarĩra ya Sunday na andũ aingĩ mara misi tũthi na mbere message nĩ nyingĩ iria ndĩrona andũ magĩtwĩra woye itharĩ nĩ rĩa kerĩ rĩa kũinĩkĩrĩra tabarĩra ikarora hau na yo rĩa kerĩ bado rĩa kũinĩkĩrĩra tabarĩra ĩrĩa ona mũndũ wa Ngai ndungata ya Ngai mwendete mũno ngwĩraga gũkũ nĩkuo andũ maikaraga makaigua marĩa arathime mũthenya wa Sunday kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ Kameme TV nĩyo ĩroragĩrwo bũrũri wothe mũgima na gũtirĩ station ĩngĩ mũthenya wa Sunday ĩkoragwo ĩna ũhoro wa gospel ta Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ na ndĩona message nĩ nyingĩ mũno kũrĩ namba ya 21182 Kameme TV Kenya ona Apostle Job nĩ ageithio nĩ mũtumia wakwa wĩtagwo Biti wa Maitha ndageithĩka na ndiũ nĩkĩ Biti wa Maitha arakũgeithia na handũ anjĩre ni amba kũgeithia ndĩ mũteja wa merchant ndĩ mũteja wa merchant ndiramenya hau ona producer nĩ ũriaga kũrathia atĩa mũteja wa merchant Biti wa Maitha aranjĩra geithia Job nĩ twendanie nĩ ngũtuĩka brand ambassador wa merchant na niĩ ndarangeithia yes ndona thirikari nĩ kũgarũrĩrwo tika kũingĩrĩra biathara brother ndũkĩmũgeithĩke
Geithika muno Biti, CEO Merchant Paints. Thank you. No CEO wa Merchant Paint. Yes. Thank you no ndwahara ugitwiroreire Ngai rokurathima na wike maundu mego na makirathimo. Ndira tugoce Ngai nigetha tuingirie muhunjia wa ithari na ndukarigana ithari na rio ni ria muico na rina 300,000 na bonathi ya 2020 andu 20 ni undu muhuthu muno ni tondu kugeria munyaka no guthithini wa thimu-ini yaku uhihinye 919155 account wandike K maita maingĩ utume ciringi 99 na ningukumbure 300,000 oro hau bonathi ya 2020 guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri geria munyaka ucio nigetha itharire keinikirira wikarite haria uri ni nyumba uri kana uratwirorera thimu-ini kana ni YouTube uratwirorera kana ni andu aria me mamilioni TV ni maratwirorera tageria munyaka o mundu na nie ndiwe kana niwe kana ni uyu kana ni Wanjiku kana ni Wairimu kana ni Paulina kana ni Habakuku kana ni Haruni kana ni Habiri o ruriri ya mbeca ni maundu makwa mari mega na no wega nyambe gutware kuria matu ngwire kwina kambuni tago Suruhu Land Limited ni marakurehera Shiro Gardens matu brotisi ihutitie rami na ni kivandini Masinga bypass na ni cia ndagika nini tu kuma Matu town kwina mathukuru mathibitari mikawa ona tafarira cia uthie na mbere no irathi na mbere kundu guku ni kwega thogora ni munini muno ni 300,000 peke yake akoro ni ukwenda kuriha na installment ni kahora ni 300,000 mathate oroho magakwira tika kumaka igirira 70,000 ici ingi ndukirihe kahora mieri iria muguikara thi mwaranirie nao aya ni andu mathikagiriria mundu woka kurio umere ni ndina mbeca ici na ndenda mugundo uyu wanyu wa kuria matu muthenya wa Saturday ya mweri 3 ni magathikwo ni andu othe mugundo uyu uria othe ukubuka na namba ino ni agathikwo ni mugunda no kuhura namba ino ya 0724582582 ndimicokere ringi ni 0724582582 oroho me hara Greek Towers hara 50 floor hakuhi na stage ya reri na ohori kuria gwitagwo na Rumorori mena Suruhu Land Limited mari ona mugunda marawita Shama Spring na no aranirie nao wewe kure na Rumoro Nyeri kana wewe ndete gwaka kuu uguo wake mukawa munyitane mwige kundi mwake mukawa munene kana nyumba cia gukomborithia kuu uguo cie biashara njega muno kwena Rumoro mweno ucio na brothers ni 50 by 100 na mredia na 350 na ohore magakwira title deed cihiridi na no aranirie nao ni tondu no magutware anytime kana muthenya uria wothe ungenda gutwarwo tondu oguo ndakura mehera Rural Greek Towers namba yo ya thimu no yo ya 0724582582 0724582582 araniria nao maundu makora mari mega Wakame TV muthigi wa ruriri tugucokereria na ndungata ya Ngai nayo ya ithaa riri ya kurekereria tabarira ya muthenya wa muthi Sunday tukugoca Ngai uria turaga muoyo tondu wa guuri uria aguuriirie ngoro citu Ngai uri mwega Ngai uri mwihokeku turania na ithui matuko maitu mothe Osiare
Kigooco
tawa nyume kuguga ndumane emere ziruru ya na maiga uria rusia kwa inyetereye enene moya urekia muraiga yekinya kuru kore makomete ne akwa jage iuru
Uroteithia miturire itu mwathani. Uroteithia bururi witu wa Kenya. Uroteithia ndungata ciaku mwathani. Uroteithia aini aku mwathani. Uroteithia atongoria aria wamurite guku. Aria matumũcabio nĩ andũ matikoherwo rĩ Ngai. Tũiguĩre tha Ngai. Tũiguĩre tha Ngai. Tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha. Nĩ wega. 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 One, two, three, kamata. Ũrĩa agatũmwo acambio nĩ andũ akoherwo na nĩkĩo ndĩraigua ũru mũno ngĩona kwĩna andũ maretha marĩtwa thĩinĩ wa Facebook na kũnyararithia kanitha wa Ngai. Nĩ ũru mũno mũndũ agĩetha rĩtwa akanyararithia kanitha wa Ngai. Nĩ kaba ũngĩmenyerera nĩ tondũ maandĩko ma Ngai maiga ũrĩa ũgatũma acambio nĩ andũ kana ũrĩa ũkaruma andũ kana acinũrane Ngai ũrĩa atungataga rĩrĩa agacambio we mwene ndakoherwo narĩ. He kamũraini kangĩ koiga atĩrĩ ma ndakareka mũndũ mwaganu athiĩ oro ũguo atarĩ mũherithie. We cambania tu we nyararithia Ngai tu no ndũroimbĩkwo onayo ũtanĩkĩtwo. Nĩ njugaga atĩrĩrĩ Tito na Apostle, andũ arĩa ũkoraga gũkũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya gũtirĩ mũtaika wa mawathe make, gũtirĩ mũtarĩ thĩna wake, no ndũngĩũka wonja waku ũconorithagie Ngai naguo. Ndũngĩũka wonja waku ũtuĩke nĩguo wa gũcambithia Ngai naguo. Ningĩ ũheo hinya nĩ Ngai. Ũheo thayũ nĩ Ngai. Ũheo ũgima wa mwĩrĩ. Nĩguo. Instead ya kũgoca Ngai rĩ, ũmũnyararithie. Ũke wethe rĩtwa ukinyarithagia andũ. Rĩmwe mwĩraga Facebook ici muonaga post to nĩ ũthiaga live. Itiriganagia. Nona Facebook ici. Nĩguo. Ke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa waria ũru warĩria bũrũri wothe mũgima. Na itiriganagĩrwo. Na itiriganagĩrwo tondũ ciana ciaku nĩ igoka. Nĩguo. Ona andũ arĩa magakorwo thutha waku. Nĩguo. Ona andũ arĩa makwĩroreire nĩ magakũrutagĩra tũmaũndũ. Tau ndĩrathire mũthenya ũmwe TikTok. Ndĩracũthĩrĩria ndĩrora mũgathe ũrĩa watũraga president. Ũrĩa ũraimire ica ikuhĩ. Ũyũ mũrata wakwa. Na mũrata wakwa. Maũndũ marĩa mothe aragia. Maũndũ marĩa mothe aragia. Makwarĩria rũrĩrĩ. Rwa kũmathaitha. Mothe me TikTok. Nĩ maimbũrĩtio. O mũndũ agĩcokera. O mũndũ agĩcokera. O mũndũ agĩcokera.
Ugo ne kuga maundu matiriganagera uri oreka ri na uri oraria ri wechiria keri wemenyerere na kiugo gwendaga kudeliver njuge ati apostle thais twi na andu maturega kure denda-ini Facebook na video igutura hau na miaka very true na reke ngwire nona UK nona America nona thĩ yothe handũ hothe Ngai ombire nĩho Facebook ĩno ĩkinyĩte ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũraria ũgakorwo be careful mũno ningĩ mũrũ abaguo ngĩkũhĩtĩria rĩ yes gũtinda ũkĩhua coro na hĩndĩ ĩrĩa wakwĩyandĩkĩra Facebook maũndũ maku mothe rĩ andũ acio matagĩkũĩ na matingĩgũteithia ona mutake kuhanĩrĩirie nĩ kwĩ mũndũ onaga tondũ ũratinda ũkĩrwo nĩ andũ 500 nĩ andũ milioni 1 nĩ andũ ngiri ũgeciria andũ acio me hakuhĩ mũno nawe me kũraihu mũno mararorera rĩrĩ kĩrĩa mekĩte nĩ gũkwenda makwendete ona kwĩrorera ũrimũ waku na angĩ marorera ũrimũ waku na maragũthoma hakiri ciaku na marora maũndũ marĩa ũreka be careful kanitha ũrĩa ũthomaga akorwo wĩ mũkũrinũ be careful akorwo wĩ mũindi be careful akorwo wĩ mũhunjia be careful akorwo wĩ mũini be careful na ũngĩhĩtĩrio rĩ tiga gwetha rĩtwa ĩtorĩa ũkũhĩtĩirie tena gũka Facebook ĩtorĩa ũkũhĩtĩirie mũikare thĩ mwaranĩrie no tiga gwĩcambithia we tiga gũthiĩ Facebook we mwene nĩ gwĩcambithia ũrecambithia yes Ngai arokũrathima ndaria ciugo icio nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu ũrĩa ũgatũma acambio nĩ andũ ndakoherwo andũ monaga tũkirĩte makona ta twĩ ũrimũ tondũ mona tũkirĩte ũguo tũtikirĩte tũtikiraga nĩ ũrimũ ti ũrimũ tikire twagarie nĩ kũmunywo magego ũmunywo magego ũmunywo magego meia mothe Jesũ witũ nĩguo agwĩtĩkĩre ũmunywo magego ti mau mekanua ũtigwo kĩng'uru nĩ kũgimara ũgima ũmunywo magego nginya andũ makuona na makũigua akuga mũndũ ũyũ aragia ũgima tondũ ũrũgamaga harĩa andũ magũthomaga ũguo ũrĩa waragia ũrĩa ũpostaga maũndũ marĩa wĩkaga cambithia Ngai tu ũrĩa ũrangenirie nĩ atĩ rĩu ũgĩthiĩ US ũgĩthiĩ South Africa ũgĩthiĩ bũrũri o wothe rĩu ona ndũratinda ũkĩũrio ciũria nyingĩ ũrathiĩ nenda-inĩ ciaku ũpostaga atĩa waragia atĩa wĩkĩmaramari kwĩ mũhunjia andũ gecirie gũtikoragwo nginya kũrĩa embassy ya Gĩkũyũ nĩ kũrĩ FBI ndanathiĩ hau kona embassy ũmwe Mũgĩkũyũ wake wĩ mwega wa Janet ũguo tũkorwo tũtukanĩte kũu ũguo ndũgecirie waria na rugo yothe ndũramenyekana bũrũri nĩ wacenjirie ũyũ haya nĩ gwĩthũkĩria nginyie ndeto icio hau twĩ digital haya ndĩrenda nyingĩrie mũhunjia wa ithaa rĩrĩ tondũ nĩ thaa 7 kana thaa 8:30 na nĩ njũĩ kwĩna andũ metereire kũigua ndungata ĩrĩa ĩroka nĩ ĩrĩkũ ya kũrĩkia tabarĩra Martin wa Janet ndĩrona andũ angĩ makĩnjũria ũguo ndũhorere hau no ngũririkanie ndigĩtire 30 he mũndũ kũrĩa 20,000 na acokerie arĩa 300 na bonus ya 2020 ũndũ mũhũthũ mũno thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũgũthi hau thĩinĩ wa thimũ ĩyo wandĩke ũtũme ciringi 99 gwĩ paybill number ya 9191 ũtũme ciringi 99 na weterere Martin wa Janet agũikĩrie 300 na niĩ mwena ũrĩa ũrĩ kaunti ĩrĩa ũrĩ nĩ ho ngũgũikĩria mbeca ici ĩyo paybill number thĩinĩ wa screen yaku 91955 account nĩ K maita maingĩ 300 na bonus ya 2020 gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rwĩtagĩria mũnyako cindeke citigarĩte ndĩgũcokereria na mũhunjia akiuga arĩkĩrĩria harĩa mũico-inĩ tũkĩhoya no mũhotani gwethana nake na ngũria we mwena ũrĩkũ 919155 wa Kameme TV mũthĩgi wa rwĩ ndikĩũĩ kana thimũ yaku he kĩndũ ĩrarĩra kana ĩrarĩra tu hatirĩ ona rũgambi no nĩ mũrarĩra hau nĩ wega ĩrĩre rũgambi rwa Martin wa Janet rwĩmbo rwĩtagwo ihinda rĩega gakorwo na ihinda rĩega tũkĩaranĩria na Jesũ tũrĩ ahe muoyo ajĩkĩre thũmbĩ maithori nĩ ndanarĩra makagirio mũthenya ũcio ĩna irumbi rĩa ndanarumwo Ngai wakwa ngarĩrio mũthenya ũcio ihinya thimũ yaku star 811 star 335 hash ihinya thimũ yaku star 811 star 335 hash rũgambi rũu igĩrĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na ũndũmĩre message ĩyo kwĩ namba ya 0723 3288446 tondũ ithaa rĩrĩ rĩa mũico andũ 10 mũndũ gwĩkĩra ihenya tabarĩra ekĩra rũgambi rũu ekĩre andũ 10 mũndũ ngiri ĩmwe ĩta credit mwerekera wakwa mwonererie tũcokererie mũthenya ndĩriragĩria wa gũcoka kwa Mwathani
gwatire rwimbo ruru rwa Martin wa Janet. Ihinda riega rwita skiza ya thimo yaku. Urabatara kuoya thimo yaku. Ohinye star 811 star 335 hash. Oya thimo yaku. Hinya star 811 star 335 hash. Wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet. Ihinda riega rwita skiza ya thimo yaku. We ororia ndina 300 na ndiroria nyone kamugunda ka mbeca ici raithi ngutware kuria matu ngwire hena kambuni ta Suruhu Land Limited marakurehera Shiro Gardens Matu brotis ni ihutitie rami na ni kivandini Masinga bypass na ni cia ndagika nini tu kuma Matu town kwina thukuru mathibitari mikawa na tafarira nyingi muno undu guku ni kwega kwi mai na kwina thitima na mugundo marawendia na 300 cash ni kuga waigirira 300 thaa ici ukanegererio title oho wari ha pole magakuongerera 30 uguo ni kuga ni 300 ma 30 riu githikiririe aikondu na mbeca ciothe makuhe mieri 6 kana ugoka mukaraniria nao no ni ukuigirira 70 peke yake 70 na title D warikia mieri uyo mukurikanira igakorwo iho ukanegererio riu githikiririe mweri 3 mweri uyu ukite ni magathi kuonia andu othe mugundo uyu uguo ni kuga we ukuhura thimu ino we ukubuka ni ugathi kuonio mugundo uyu kana anytime ugikorwo we free ni uguthi kuonio no mega visit ni mweri 3 namba ya thimu nino ni 0724 582582 na mbere ya ukuhura thaa ici ni gibugo mugwanja igirinya 582 0724 582582 oroho kure gwetagwo na Rumoro mena Shama Spring na Rumoro process ni daika nini muno nigetha ukinye na Rumoro town na oho magakuria ni 50 by 100 marakwenderia na 350 be ukwenda mugunda kure na Rumoro kure gukuraga mbembe nyingi kure ugiaka mukawa kure munginyita na mugikundi mwake nyumba cia gukomborithia namba ya thimu noyo ni 0724 582582 na Ruiru hara Greek Towers 50 floor niho mari metago Suruhu Land Limited niho marendia migunda miega muno ya kirathimo. Karibu sana mtumishi wa Mungu, tunakupenda ndungata ya Ngai prophet aragia cigo cia hinya muno mutumwa wa Yesu kuma kuria Tasia aitumwendete muno uyu anatuika mukora anatuika muici no Ngai ni amugarurire riu ahunjagia horo wa Ngai na ururia angenirie ni ati aikoro we ni acenjirio onawe gutiri undu Ngai atangika nikira tumonywe bangi thigara nikira tuma we unuhe ukire mundu kuna we ukire muhuri wa biashara bũrũri witũ wa Kenya we ugikigia mucii muthaka we ugikigia mutumia mwega aikoro ndungata ĩno thaa ici niyo njitaga haha ikaheana kiugo kia Ngai etagwo mutumwa wa Mungu Samueli Maina. Karibu sana ndungata ya Ngai. Thank you muno. Ni woka ringi ithaa ria miaraho na ni ndoko ringi andu makwendete Ngai. Sunday ni Friday wirega haha. Ni Friday. Andu agitigire wakia mwaki. Hallelujah. Riu ningi ngona message cia kunjira ndungata yo ndugaikarage haraihu nayo. Karago kimerehaga gataha mwihoko. Undu ucio ni Ngai. Na ni tuonete Ngai iguru riake. Hallelujah. Na ithu tugakena tondu tabarira ino ni ndacokera ringi ni yakuhe andu mwihoko na kirigiriro. Nikio itagwo kigoco. Kigoco ni kuriukia mioyo na kunengera Ngai ugoci. No undu ria Ngai atekaga. No kwigoca. No kwigoca. Yeah. Karibu sana ndagika icio tigarite. Ndagucokia ngatho muno. Thank you. Na huthire ndagika yaku imwe. Maitora njira nguririkanie namba yaku kiuga ni urauga na ihenya muno kimera magure credit. Andika thimu maita 5 haha. Aya. Toro ni ekira rugambi. Riu hindi wengi andikire nginya atiri ndiranyita. Mamu wanyu. Ningumui ukuhe namba iyo ningumuikiria credit. Maito wanyu na wa Samueli.
Nĩngũgũikĩria kĩrĩti gĩa ngiri ĩyo ĩmwe. Na nĩ pole sana nĩ tondũ ndĩrakĩmiuga na ihenya. Wakiuga na ihenya. Nĩngũmĩcokera rĩngĩ tũkĩrĩkia. Mwega. Hamari to nĩtũgwa nderwo njĩtagwo Samueli. Hunjagia itũra rĩa kũrĩa Embakasi. Na makĩria mothe Jesu nĩ mwathani. Amen. Nĩ tondũ nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo nĩ Ngai na ti kwĩĩta. Amen. Na nĩ hurũkĩte ũhoro-inĩ ũyũ. Wangorire kuo? Nĩ ndathire kesha gwaku. Ũmwe uje wa mbere ũtitũ wa Bethi. Ngĩthi kanitha gwake ngĩinithia kĩgoco. Nĩndĩo nĩguo ndakoragwo harũ cici ndahũraga gatarama. Mĩaka ĩhoe, mĩaka ĩkũraihu. Akĩnjĩta gwake kesha. Na tondũ ndarĩ ona kĩ. Anjigire mbere ya kĩgongona. Akĩra acirika. Rĩu mũmenye ndiriona kĩ. Nĩngerai mũndũ ũyũ bĩa. Ngĩheo bĩa. Ngĩoherwo na karatathi. Ngĩrwo inũka. Hallelujah. Ndathi gũtara ngĩkora nĩ mbia. Ciarĩ mbeca. Kayarogocwo. Ũguo tumanĩtio haraihu. Tumanĩtio ro kũraihu. Kayarokũrathima. Na nĩkĩo Ngai arenda tũtwarane wega. Amen. Na Ngai nĩkĩo agũikĩtie mbere. Amen. Nĩgetha na watigire thutha. Mande magucie. Kĩmaririkanaga. Nĩguo. Nake Ngai agatuĩka weka maũndũ mega. Amen. Ndithamĩte hau. Na ndathama nĩ ndĩkwĩra. Nĩtũgũka. Karibu sana. Ĩni. Ndacokeria Ngai ngatho. Tũtikũthio tũtikũrĩa marĩgu. Namba nĩ tũrĩ mahe nĩ tũrĩ mera kanitha na kũu thutha. Nĩguo. Nake Ngai wa muone gũtũrathima. Twambe tũmanengere kĩrĩa tũmareheire. Manengere. Macio mangĩtwaragia thutha. No hingũra Biblia. Biblia korwo rĩ kiugo-inĩ rĩ. Yes. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Nĩ honde. Nĩ Thaburi. Oyo na ti Thaburia. Na ti Thaburia. Ora harĩa titũ. 35. Kamũra-inĩ nĩ ka mũgwanja. Thaburi. Thaburi 35. 35. Kwanjĩria mweri wa mũgwanja. Mweri wa mũgwanja. Ĩkuga ũũ. Taria ciugo icio. Na ndũkegũmĩre. Nĩ ũndũ nĩ manyambĩire wambu ya kũndega na hatirĩ gĩtũmi magakĩenjera muoyo wakwa irima o ũguo tũhũ karĩ thũ icio. Number 8. Ona ndũkongerere brother. Mwĩki ũguo. Tiga kuongerera. Urenda nyambĩrĩrie. Na hena bata hau. Hau onaho nĩ ũrĩthoma. Aca ndirenda kũingĩra ũndũ roho wa kũruma. Hau hena bata. Hau nĩ hega. Haroiga atĩa? Haroiga atĩrĩrĩ. Haroiga atĩa? Mwĩki ũguo. Arokorererwo. Nĩ mwanangĩko. Aterĩgĩrĩire. Kinyie hau. Kinyie hau. Tito wewe na ũhoro wa irumi. Thiĩ na mbere. Hallelujah. Amen. Ha nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wakĩgĩa na ũndũ ũcio wa kũgĩa na gũtega tũnyoni. Kanyoni gatimenyaga rĩrĩa kaharĩrĩirio mũtego. Oh yes. Ona thamaki ndĩmenyaga rĩrĩa ĩharĩrĩirio mũtego. Nĩguo. Tiga nĩ ũngĩikia ndwano rĩ ĩnyitagia thamaki ĩrĩa hingũraga kanua. Hallelujah. Amen. Ndĩrenda kũrĩa ciugo cia ndungata. Icio arĩkia kwaria oro rĩu itathiĩte mũno itigathikwo itikariganĩre. Tondũ mũndũ ũyũ hingũraga kanua nginya Facebook nĩ wonyitagwo nĩ ndwano. Tondũ ũngĩtumia ndwano ndĩngĩnyita kĩndũ. Oh yes. Okay. Hallelujah. Amen. No arĩkia kũhingũra kanua no hingũra no kĩgu. Wage ũũgĩ na wage ũmenyo no nginya ũrĩgwatio nĩ mũtego wa ndwano. Hallelujah. Amen. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru tondũ ndũmenyaga mũtego wĩigĩirwo rĩ. Nĩ ndĩrenda wĩcũthĩrĩrie rĩrĩa rĩothe wananyitio nĩ mũtego ndũkoragwo wĩharĩrĩirie atĩ mũtego ũyũ nĩ ũkũnyitia, mũtego ũyũ nĩ ũkũngwatia. Hallelujah. Amen. Nake ndĩrenda ũcũthĩrĩrie mũtegi wa thamaki athiaga agaikia neti maĩ-inĩ agacoka akeherera. Hallelujah. Oh yes. Na agathiĩ ageterera nginya riũa rĩrĩrura nĩgetha athiĩ akarore mũtego wake. Nĩ kũrĩ na bamĩrĩ nyingĩ mũndũ arĩkĩtie kũnyitwo nĩ mũtego no ndarĩkagia kũmenya nĩ mũtego wamũnyitire. Kũrĩ wanyitirwo nĩ mũtego wa thĩna no rĩu atũire arumaga mũndũ ũcio ũngĩ atũire amwaragĩria ũru onacio kwaragĩria magĩethaga rĩtwa rĩ thĩna ti kũrĩo nĩ kwaga gwetha Ngai makanyitwo nĩ mũtego tondũ ndwano yao mamĩroririe kũrĩ andũ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ wa gũkũ thĩ akarega kwĩhoka Jehova akambĩrĩria kũrorereria ndwano yake kũrĩ andũ na getha kĩo kũrĩ andũ
ona agathondeka na kauga atiriri rĩu ndĩna arũmĩrĩri aingĩ no nĩ mũrũmĩrĩri atarĩ ona na maitho maya make mũndũ ũcio amwĩkagĩra karaiki hĩndĩ ĩrĩa arehia akamwĩkĩra hinya ehia biũ no nĩ atĩrĩrĩ nĩ mũtego nĩ mũtego ũreciria nĩ wega ũreka harĩ mũndũ ũingĩrĩte kĩgongona-inĩ na ndarĩ ahota kwĩruta no karaiki ekĩrire akĩgwatio nĩ mũtego no ndoĩ nĩ mũtego aigĩirwo tondũ aigĩirwo na kĩrĩa endete kĩrĩa eriragĩria kĩrĩa maitho make mahingũrirwo mũrango gĩkĩingĩra nĩkĩo gĩmũtũragia thĩna-inĩ nĩ harĩ mũtumia imagine ũmũthĩ ũyũ gwake kwaingĩrire mũtego gũkĩingĩra gacira karĩte mũtũrĩre wake karĩte indo ciake ũyũ na mũtungatĩri-rĩ nĩ tũingĩrĩirio hau thĩinĩ Ngai wa mwana ũtũrekera kũrwaga gũtuĩka ũguo nĩ tondũ ũkerwo atĩrĩ rĩu ũkangũhoere no nĩ mũtego wa thĩna ũrĩkĩtie kwenjerwo kwanyu naguo roho ũyũ ũkoria atĩrĩrĩ tũngĩka atĩa mũndũ ũyũ athire tũngĩmũgwatia na atĩa mũndũ ũyũ athĩne no aigĩirwo mũtego wa cira nĩgetha agwatio nĩ mũtego nĩgetha Ngai nake atuĩke wa kũmũrathima rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo goco haleluya no ndarĩ amenya atĩrĩrĩ nĩ mũtego aingĩrire thĩinĩ wa mũtego ũcio no nĩ atũire acakayaga na nĩkĩo ndakũrehera ciugo nguhĩ nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ tiga kũrĩra rĩngĩ tiga kũhinyĩrĩrĩka Jesu nĩ arehe kĩgongona nĩoĩ mũndũ ũrĩa wakwenjeire irima nĩoĩ mũndũ ũrĩa wagũikirie hau no nĩ aratũma ũteithio na rĩu tiga kũrĩra na watũmĩrwo ũteithio rĩ tiga kũhinga matũ hingũria maitho onamo matũ maku maigue wega ũyũ wa mwathani witũ Jesu tondũ Ngai aratũma na akauga atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ okĩte gũkũhonokia thĩinĩ wa mũtego ũcio wambĩirwo ona ndwamenyire ũkĩambwo we nĩ kũũkora waũkorire na rĩ wakũgwatirie rĩu no gũcakaya ũracakaya ũtũire na matuĩro ũtuagĩra andũ nĩ tondũ nĩ wagwatirio nĩ mũtego na mbere kũgwatio nĩ mũtego gũtirĩ thũire mũteithia nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa wanagwatio nĩ mũtego gũtirĩ mũndũ thũire mũteithia no kayagĩra mũndũ o wothe na nĩkĩo ũkoraga nginya ngurubu nĩ nyingĩ mũno mũndũ agĩetha mũndũ wa kũmũhatũra thĩinĩ wa mũtego wa thĩna no nĩ mũndũ ũkũingĩrĩtie harĩ mũndũ ũrakũbangĩire gũkũraga no na wabangĩrwo rĩ Jesu nĩ oka gũgũtegũrĩra we mwene tondũ mĩbango ũguo ĩbangĩtwo onawe mũbango wako nĩ ũranjĩndorera Ngai nĩ amĩbangũra thaa ici na mũndũ ũcio ndegũkua mũndũ ũcio nĩ egũtũra muoyo nĩgetha arage mawĩko ma Ngai tondũ Ngai nĩ watũraga ta ũrĩa atũire ona wamwambĩra ndũĩ kwa Ngai nĩ kũigua wĩigua ona ndũrĩ wakinya nĩ kũmũthoma mũthomaga nĩ kũmũigua mũiguaga ũmũthomaga maandĩko-inĩ ona obici yake ndũmĩũĩ nĩ kwĩrĩrwo wĩragĩrwo we ona ndũĩ harĩa ĩkoragwo nĩ gũtarĩrio taragĩrio nĩ kwĩgereria twĩgeragĩria ĩkoragwo hana nĩ gũkwĩrĩra tũkwĩragĩra no nĩ atĩrĩrĩ ũrekĩtio ũguo ta ndũrarĩ na marũrũ ma Ngai ũrarĩ na ũiru tondũ ndũrendaga mũndũ ũcio arathima ona korwo no ũhĩtĩrio nĩ mũtumia tiga gwĩciria kũmũruta muoyo tiga gwĩciria kũmwambĩra mũtego tiga gwĩciria kũmwĩka ũũru nĩ kaba ũngĩmwĩra umia thiĩ na magũrũ handũ ha kũmũbangĩra kĩũru kĩu ũmũbangĩire handũ ha kũmũbangĩra thĩna ũcio ũmũbangĩire rĩ kotangĩmũreke thiĩre na magũrũ mwathani tũiguĩre thamaki korwo nĩoĩ ndwanotirio ndĩngĩahingũrire kanua korwo thamaki nĩoĩ ndwanotirio ndĩngĩahingũrire kanua no gũtumia ngĩatũmirie ona we ũrenda kũrathimwo ũrĩ mĩtandao-inĩ tiga kũhingũra kanua na ũrimũ tiga kuonia andũ ũkegu waku tiga kuonia andũ kũrigwa gwaku tiga kuonia andũ fashion yaku tiga kuonia andũ njĩra iria ũgeraga kaĩ Ngai atangĩkũiguĩra tha
Ona konda ni Delila ni atumirie aturite na hinya muingi muno ari na hinya muingi ndangĩakuire konda heanire thiri yake konda heanire thiri andũ aingĩ maninĩtwo nĩ kũheana mathiri mao korwo ndahingũrire kanua ma Ngai ndangĩathirire konda hingũrire kanua korwo ndahingũrire oh my ndangĩathirire kanua nĩke Ngai gĩakingo hingũraga kanua na njĩra ya ũũgĩ hingũraga kanua na njĩra ya werekereri menyagĩrĩra ũkĩaria ona ũkĩina ona ũkĩina no wĩrathĩre ĩni maũndũ ona ũkĩngĩmerarĩrĩire ũke kwanja gwa kwĩrathĩra na kũina wĩrathĩra na njĩra ya kũina kwanja hau no ndũĩ nĩ kwĩnina ũrenina tathaithaga ũkoria Ngai ndũmĩrĩri ĩno rĩ nĩ arĩa kana nĩ yakwa nĩ arĩa kana nĩ yakwa nĩ ndĩreciria ũhoro wa mũtego nĩ kũrĩ andũ meninĩte nginya na nĩ kũrĩ andũ meninĩte brother nginya na nyĩmbo ona nyĩmbo Ngai no waririe ciugo igĩtuĩka mũtego oi Ngai igĩgũtonyia mũtego-inĩ na ndũĩ kana hau niho ngũthirĩra ona he mwana waku waririe kiugo igũrũ rĩake ũkĩmũnina ona ũkĩmũnina mwana ũcio atũraga anyarirĩkaga Nairobi atũraga anyarirĩkaga tondũ he mũciari waririe tondũ harĩ mũciari waririe atĩ korwo thamaki nĩ yamenyaga nduano korwo thamaki nĩ yamenyaga tirio ndĩngĩathamirie kanua ndĩeciragia ti kĩrũgi ndĩeciragia nĩ kĩrũgi kĩerekererio no yarĩ ndwano na yarĩ mũtego andũ nĩ maikagĩrio ndwano mũndũ wahũtie nyama nake akĩmenya kĩrĩa gĩkũnyitia andũ nĩ maikagĩrio ndwano kũu mĩario-inĩ rĩ nĩ kũrĩ andũ matongagio nĩ ũru na irumi ciaku nĩ kũrĩ andũ matongagio nĩ ũru na irumi ciaku ũrenda kuga atĩa ndenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ thaa ici mũndũ wetereire tondũ warĩtwa rĩaku nĩ ũrĩthondekete warĩkia kũrĩthondeka rĩ arĩthũkie nĩgetha atonge nake mũtego aĩtongie narĩo etongie narĩo na nĩ kũrĩ o mekĩte ũguo atinagia gacepu kau agaikia TikTok-inĩ ona nĩ kũrĩ mekire ũguo matũrĩte ũguo no korwo nĩ mamenyaga ndwano no korwo nĩ mamenyaga ndwano ti mũkimo no kũrigĩrĩria kwao kũrigĩrĩria kwao kwĩna ruo na maithori tondũ no marĩte nĩ atege ndikandeka nĩ ciathira nĩ gũthiĩ irathira no thomero karaini kamwe thoma kamwe tu kaba thomero karaini kamwe roho nĩ aranjĩra he ithaa rĩngĩ rĩroka mweri ũngĩrĩkĩrĩrwo ũguo tũrĩthiaga nginya hakuhĩ thaa 10 no rĩu ndũkamake nĩ mũgwanja cigana mũgwanja o thaburi mũgwanja Daudi arĩ mũrata nĩ thaburi mũgwanja Daudi arĩ mũrata tarie we ndũthomange rĩu tũngĩrĩ thaburi mũgwanja ĩraiga atĩa mũraini wa 14 thĩna nĩ umagwo ndũrama ũikũrũkĩte ũguo ĩkuga ũũ ĩkuga atĩa ũyũ rĩ mũndũ nĩ ũcio kũrũmwo nĩ arũmwo nĩguo aciare waganu nĩgetha aciare waganu nda ĩrĩa ĩgĩte thoma wega mũndũ nĩ ũcio nĩwe ũcio kũrũmwo nĩ arũmwo nĩguo aciare waganu nĩgetha aciare waganu wa mĩtego ũrĩa tũrĩte igĩte nĩ makĩrũmwo nda ĩrĩa agĩte nayo nda ĩyo no tongo ũcio etongetie naguo nĩ ya kĩũnũhu nĩ mumbu na gũciara gwake arĩciara o ũrongo arĩciaraga o maheni onacio ciana ciake iria gathiĩ aciare igakorwo irio na kĩgongona kĩu na igakorwo na roho ũcio naguo ũru ũgaikara oro gwake na ndũgathama nyũmba-inĩ yake aria ndagĩkeno no mĩaka 20 ĩgoka mwana wake agimare akamwĩka kĩũndũ gĩcore thĩ ta kamũndũ ndũikũrũke hau tũrĩkie namba 15 ĩkoiga ũũ enjete irima mũndũ ũyũ enjete irima akarĩrikia agacoka akagwa thĩinĩ wa mũtaro o ũcio arĩkĩtie kwenja we mwene ũcio ũrakwambĩire mũtego 16 rĩ ĩna ngai mũingĩ hau niho ngai arĩ ũnũhu wake nĩ ũkamũcokerera o kĩongo-inĩ gĩake hau angĩ akoiga ũũ akauga atĩa ũtoi ũcio wake rĩ
Otoi. Nawe Tito. Otoi ucio wake. Otoi ucio wake. Ukimugwire. Ukimugwire. O mutwe wake mwene. O mutwe wake we mwene. Thank you. Tikinye ibuku hau. Nä tåthome ihinda rä roka itekuga nyendaga ahunjia moka ta surprise nä å ndå wa Otoi nä tondå wa Itoi he handå haigaga atä rä rä må rä hiåru na å ru å ru å cio nä å kamå cokerera tå gathama gwake må ciä tå ra wä kaga maå ndå mau no nä atä rä rä harä a ndanyita nä korwo nduano korwo thamaki nä amenyaga nduano tirio nä ngä atumirie tumia kanua kai tiga kwä yanä rä ra ta mwatå tiga kwä yanä rä ra rä kia uga kå rä a tacia kå hana atä a tacia gå tirä ra kaå ru no mahe namba ya thimå hatirä å ndå ngä na å rä kie na ihoya hatirä å ndå ngä amen ngå ndire marä two nä Samueli na nä å kä ndå Samueli ndä moni maå ndå nä Samueli wa Jesi nä må riå wa må riå wa Jesi nä må nabii nä må nabii å kwenya nä ithe ithe wa Jesi nä itherå må ndå å cio wa Ngai ndarä na å ru na må ndå na ndarä atunyä ra må ndå na ndarä ahenia må tå raä må nabii haleluya mahe namba namba yakwa nä 0725 91 91 18 gå cokerere 0725 91 91 18 kanitha witå wä tagwo kä heo kä a roho må theru na gä thå ngå gift from the Holy Spirit ministry tå koragwo itå ra rä a Embakasi Tasia onako twina makanitha mangĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ngoragwo kũrĩa Embakasi Tasia nĩ kũhunjagĩria ũhoro ũyũ mwega na nĩ nyonaga andũ every Tuesday kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ andĩka SMS ndũkahũre andĩka SMS na Ngai nĩ egũkũrathima namba nĩyo ndakwa 0725 91 91 18 Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ kũrĩ mũndũ ũkũbangĩirwo mũtego thaa ici ndahoya ategũrĩrwo kwa kũrĩ na kĩgongona kĩa mũtego nĩ kĩmagwatĩtie makagĩa na thĩna ũtathiraga kĩrumi gĩa macira makagĩa na maũndũ na tondũ Ngai nĩ wahe kamweke njarie ũromohora na ũmehererie nawe ũtamenyanĩte na Ngai hau kanitha-inĩ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ etha mũndũ wa Ngai akũhoere umbũre Jesũ nĩ mwathani nawe Ngai arokũrathima Ngai arorathima kameme na fratanĩtĩ ĩno yothe Ngai amĩke maũndũ mega na kamweke kau tũhetwo Ngai arwambararia na mweke maũndũ mega cokera namba ya mũico 0725 91 91 18 thank you mtumishi tunakupenda haya rĩu rĩ reke tumagare mathaa nĩ marĩkĩrĩra na hatirĩ ũndũ ũngĩ ngĩrora ngona nĩ kenda ĩtigĩtie ndagĩka 5 na nĩ kumagara tũroimagara njugi ati Ngai witũ enda mũthenya wa Friday no tũgatũngana ha kesha nene mũno ĩrĩa ngakũharĩrĩria atungati na rwĩmbo rũnene mũno ũtarĩ waigua mũthenya wa ũmũthĩ mũhotani wa mũthenya wa ũmũthĩ wa mũico wa mbeca ici 300 leo nyandĩkĩirwo ha screen-inĩ mũnengererie etagwo Beatrice Magiri Beatrice Magiri niwe muhotani wa ciringi 300 na oho noho tukwaranagia nake ni wetha Beatrice jigue kana ni arikia kwamukira mbeca Beatrice. Hello. Hi Kameme. Hello. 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 Hello Kameme. Hello. Ndiramũigua na haha ni nyongererwo Beatrice. Hello. Hello Beatrice. We mwana ũrĩkũ? Woi, ndĩ mwana wa Kairi. We mwana wa Kairi? Nĩ wamũkĩra mbeca 300? Ciĩ thimũ-inĩ ma. Ona nĩ waiguĩka gĩkeno kĩrĩa wakena. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ? Woi, ndutaga wĩra kũrĩa Thĩka. Wa biacara. Mbeca nĩ ciaku icio. Nĩ thengio Martin witũ. Ngai amũrathime. Amen. Tuonanei muthenya wa Friday Ngai witũ enda kwĩrĩria haha ũkahaha. Tũraririkana tũgathikũra rwĩmbo rũrũ rũretwo ndokĩra ndĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩmenyaga atĩ ti kwagĩrĩra ũkahaha
Murori wa Kameme TV tukuri kina rwiboro. Thank you no hamwe na ithuĩ kumenya twambĩte fareno nginya thaa ici na tondu muinie haha etagwo Royce Mwangi mweri 18 tugakorwo kuria Banana tukiruina aini ahunjia othe tugatungana kuria Soci Horo kuria Banana no ndu wa kuruguria rwiboro ru. Twende sasa DJ. Kameme TV muthegi wa ruriri. Oiga nyambata ni nongombata, oiga jikoro ke nongodie, nikere ungo kararie. Ahoya mare makiambelelia, nigebalelea kogodaira, kai wako ukanjigwa. Demogore, nada kamea Jesu. Ukavadi nane narata, koromagirewe. Life ina move fast, una hustle, una work hard. Now ukifika home, it's the place you can just be na DSTV family. Na feel the drama with captivating novellas. Na feel the joy and laughter wakilearn. Really? Na feel the cheer with heart-pumping sporting action. Na feel your stories with African enjoyment at its best. Na feel entertainment with so much more. Na feel home with DSTV family. Yo, ni walk and soup kimbia. Yo, nitieni ambulance. Inio emio mingini uraga ni kwaga utungata wa emergency riria urabatarania. Ni undu ucio St John Ambulance ni matafanĩtie igongona rĩa kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria na kũgacĩrithia ũtungata wa emergency riretwo Save a Life Walkathon riria rigakorwo Jumamothi ino tariki 27 kũrĩa KICC grounds. Mbeca ici cigatũmĩka gũthomithia andũ emergency first aid nĩguo makahota gũthaitĩra mĩoyo, gũcangĩra kana gũkorwo ũrĩ ũmwe wa gũthiĩ Walkathon. Ũrabatara kũgũra t-shirt na nĩ ciringi 1,000 kũhetũkĩra paybill 4092409 account name wekĩra Walkathon. Kwĩyandĩkithia na kũgũra t-shirt yaku hũra 0707762627. Igongona rĩrĩ rĩrũgamĩrĩirwo nĩ Media Max Network Limited, Kenya Police, KICC na St John Ambulance. Tafarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe.
ndakugeithia muno mwiroreri wakwa ngwire mwathani agocwo maritwa makwa ni Apostle Teresia Wairimu wa Njenga kuma itura ria Kasarani hadio na kanitha ni Synagogue of Hope Church. Ritwa ria kanitha ni Synagogue of Hope Church. Ni ndiracokeria Ngai ngatho muno ni tondu waku gukuhe ithenya riri gukorwo mitambo-ini ona kunyitanagira nanie thiini wa programu ino. Ngai wa muoyo arokurathima arogwika maundu mega na Ngai witu arogukinyiria utugi wake. Ningwenda gukuririkania o muthenya wa Jumatano ni ngoragwo na program ya 1-on-1 mundu ngiigwe na ibataro riake no ende kuhoya hamwe nanie muthenya wa Jumatano kiroko no uke ni tukuonana nawe kanitha-ini witu wa Synagogue of Hope Church Kasarani haria hadio no tuonane nawe thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ngwenda gukuririkania ni tukoragwo na ranchawa mucii wa Nairobi kuria tauni kumia Jumatatu kinya Juma. Ndina uhoro mwega ndirenda gukuhe ati kumiagia muthenya uyu kiumia kia mbere kia mweri wa 6 niguo tukaingira na twike ibada itu ya mbere ya muthenya wa kiumia kuria Nairobi mucii wa Nairobi. Kiumia kia mbere kia mweri wa 6 ni tugeka igongona ria kuruguria Sunday services. Ni njiguite gukaya kwa andu aingi makiuga Apostle ni nyenda guka no ndingihota gukinya Kasarani. Riu ni ngwenda gukumenyithia mweri 4 wa 6 ni tugakorwo na ibada itu ya mbere ya kuruguria kanitha wa Nairobi haria Dynamic Mall gorofa ya 5 Tomboya Street. Ni tugakorwo na igongona ria mbere ria kuruguria kanitha wa Nairobi haria Nairobi thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu arokurathima, Ngai witu arogutuga na Ngai witu arogukinyiria utugi wake thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ngwenda gukuririkania Sunday service guku Kasarani ni tukorwo na igongona ria muthenya wa kiumia kumia thaa 2:30 kinya thaa 7. Karibuni sana na Ngai witu ni akumurathima. Ni wega tuingire nyumba ya Ngai nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai nikio gigaturuta kombo-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Ungienda kwaraniria nanie no uhuthire namba iyo ya thimu 0722 33 71 40 0722 33 71 40. Namba iyo no umihuthire kwaraniria nanie no unyandikire message unjire ibataro riaku na ningugucokeria message iyo thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo ndugetigire andika message ningugucokeria. Nake mundu kuigwa ni ekwenda gu support program ino no uhuthire namba iyo na namba iyo ingi ya till number ihau 533 1283 533 1283. No uhuthire namba icio na Ngai witu ni egugwika wega na Ngai witu ni egukurathima thiini wa ritwa ria Jesu. God bless you so much na Ngai agwike wega. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Karibu sana nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Hallelujah. Muthenya wa umuthi ndina topic iria Ngai ekirite thiini wakwa ni tondu wa kanitha wake na ni tondu wa andu ake. Ndina kiugo kiria Ngai ekirite thiini wakwa ni tondu wa kanitha wake na ni tondu wa andu ake thiini wa ritwa ria Jesu. Muthenya wa umuthi ngwenda tundiru na topic iria koretwo a very powerful, iria koretwo ikiariririo ni andu aingi na andu aingi makiuga Apostle nie ni ngoragwo na roho wa rejection, nie ni faceaga spirit of rejection. Umuthi ni ngwenda twiyuria atiriri rejection ri niki? Rejection ri yumaga ku? Bwana asifiwe. Umuthi ndina maundu matatu ngwenda guthomithia. Umuthi ni ngwenda kuuga rejection ri yonekaga atia thiini wa mundu. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri, rejection yumaga ku? Bwana asifiwe. No undu wa gatatu ni ngwenda tuthome rejection ri ungihurana nayo atia, how to deal with the spirit of rejection. Bwana asifiwe. Uyu ni undu ngoretwo ngiigua andu makiaria uhoro waguo ukona ni utwikite kindu gigwitwo stronghold, ni ta kigongona fulani kinyitete andu gigatuma andu meyurie ona maria honoku kana Ngai no amendete, gigatuma andu meyurie kana Ngai ari o hamwe nao kana Ngai ni akoretwo akimeciria. Bwana asifiwe. Kiugo giki gitagwo rejection gioka kuhurana na identity ya mundu thiini wa Kristo. O mundu ni ari identity yake thiini wa Kristo. No ni urakora Kristiano makiuga nie ni ngoragwo na rejection, nie ndietikirikaga,
niĩ nĩ hũragwo mũno, niĩ nĩ ngeragĩra maũndũ, ũkaigua mũndũ araria maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe. No mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndĩrenda wĩtĩkie ona we ũragerera roho ũcio wa rejection atĩ nĩ ũkuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa John wa mbere, first book of John. Marũa ma Johana ma mbere nĩmo tũgũthoma. Marũa ma Johana ma mbere mũrango wa 4 mũhari wa 3 na wa 4. First John chapter 4 verse 3 and 4. Tathikĩrĩria ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩraiga. No roho o wothe ũrĩa ũtaumbũraga Jesu ũcio ndumĩte kũrĩ Ngai. Ũcio nĩ roho wa mũmena Kristo ũrĩa mũiguĩte atĩ nĩ ũgoka na rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũka gũkũ thĩ. Inyuĩ twana twakwa nyendete, inyuĩ mũrĩ a Ngai na nĩ mũtoretie tondũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩ gũkũ thĩ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa mũhari ũcio twathoma na nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai kĩu twathoma. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra wega atĩ no roho wothe ũrĩa ũtaumbũraga Jesu ũcio ndumĩte kũrĩ Ngai. Ũcio nĩ roho wa mũmena Kristo ũrĩa mũiguĩte atĩ nĩ ũgoka na rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũka gũkũ thĩ. Wacoka oiga inyuĩ twana twakwa nyendete, inyuĩ mũrĩ a Ngai na nĩ mũtoretie tondũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩ thĩinĩ wa gũkũ thĩ. Ngai arorathima kiugo gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwĩroreri wakwa mũthenya wa